ni ukuririkana muthenya wa rucio niguo muthenya uria wetereirwo ni akenya aingĩ muno makiria nigetha mamenye bururi ukurora na njira iriku, kana ni kuhitithio gwa president mweru, kana ni gucoka irebe-ini na maundu maria megie githurano kiu kirekirwo mweri 9 mweri wa kanana mwaka uyu turi wa 2022. Kiumia giki no kio gigukorwo na cikaro cia mbunge turatanya ni cigukorwo cikingirwo thini wa gatheti ya thirikari iria tuta Kenya Gazette nigetha mbunge makihitithio macagure speaker wao nigetha abunge arĩa mwacagũrire mambĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa macagũrĩire marute wĩra ucio. Njĩtagwo Francis Gachuri, karibuni sana. Ndĩna ageni ũmũthĩ, ageni atatu, ndĩna erĩ, ũmwe nĩ aroka, reke nyambe ndĩmũmenyithanie nao nĩ ambunge, ũmwe wanamuona gũkũ, ũngĩ tũtire twakorwo nake gũkũ, no andũ aitũ othe nĩ ambunge aitũ, nĩ atongoria aitũ. Beatrice Elachi nĩ mũmbunge wa Dagoretti North. Karibu sana. Asante. Ũhoro wa matuko? Mwega muno. Congratulations. Asante. Na niĩ njuge nĩ thengiũ muno na njokerie andũ othe ngatho. Nĩ njũĩ aingĩ manahoera, arĩa angĩ makauga ũrĩa mekuga, no mũno andũ a Dagoretti North nĩ thengiũ muno nĩ kũhe mweke nigetha hote kũmarutĩra wĩra. Na nĩ ihoya rĩakwa he Jehova atĩ nĩ ngahota kũmarutĩra wĩra ũrĩa ndauga na rũrĩmĩ rwakwa, tondũ rĩrĩ andũ aingĩ tuthiaga tukauga maundu ma campaign ne Friday twaragia ndeto nyingĩ, rĩu warĩkia gũka ũkeyũria baya mothe ndauga nĩ ngakĩhota, no njuge atĩ nĩ tũkũgeria mũno. Nĩ njũĩ maũndũ ma cukuru, maũndũ ma sub county, na gwĩciria nĩ twanjĩtie wega Jehova nĩ aratũtongoria na njĩra njega. Nĩ twanjĩtie nĩ tũgeka mũcemanio wa mbere na ma DCC maitũ tuoneka no tũkuona sub county ya Dagoretti North na nigetha tuhote kurutira andu acio wira. Na by the no amenye guku Royal Media ikoragwo Dagoretti North. Na ni njoi andu aingi guku ni make horire kura kuria St George's. Na njuge ni thengio muno, koguo no muhaka ngithinje mburi. Na tondu ni ndauga haha no guo gwika. Karibu sana. John Medhu ni senator wa kuria county ya Nyandarua. Karibu sana. Thank you very much. Congratulations on that. Asante sana. Thank you muno Bwana Francis. Gwiciria nie ndi umwe wacio wakiwa matigite na kanya ga guka. Nie njitagwo Medhu, John Muhia wa Medhu. Andu agitu Nyandarua manjitaga Kaba Medhu. Nio slogan iria turaheirwo kura nayo. Ni ngwenda ona ni gwicokia ngatho ndu akanya ga gukorwo ndi guku nigetha tukirunge cia bururi. Nyambe njokeria andu agitu Nyandarua ngatho nyingi muno cia mwanya ni ru maraheire kanya ga kumatungata ta seneta wa gatatu. Ndirari ihenya inene na iritu gukorwo ni senator ya mwithu muno bururi-ini kuroka na challenges ciayo gukorwo mathuri senator ya miaka 31 maumite senator aria magikoretwo mekuwa Nyandarua ni ukimamenya uguo ngamacokeria ngatho ni undu wa kunjihoka na wakere ndima promise uguo mheshimiwa aragweta ona ni ngwenda kumarutira wira muno wendo ucio maranyonirie gatagati gakwa na mundu wa numerire kwari makiria makura 130 uguo ni mathurire na njira nene muno. Iyo ni mandate nene muno. Iyo ni mandate nene muno na mandutire kuma nomination tondu kiama gitu kia UDA ni kiri na nomination yari nditu muno. Twacindanaga na mundu wari mubunge ndi mwana na ngawari assistant minister na andu angi na ukona maheire responsibility iyo no ngwenda kumacokeria ngatho muno na ndimere ni ndihariirie muno marutira wira na oho na ngakena muno ati gukorwo ngimarutira wira thirikari-ini kana thirikari-ini iria ikiri ya majority nere gukorwo igiathana so tungia kumahingiria maundu maria turameragira tondu ndirameragĩra makwa na makema kia UDA riu tukiri na mwihoko ati kema kia UDA ni giguthondeka thirikari ngamacokeria ngatho ni undu wa nginya kura icio magituhete kuria Nyandarua ni wirari almost yellow zone kuma governor, senator, woman rep, abunge atatu, MCs 19 ni tukumarutira wira. Reke ngurie Medhu itanathi he Beatrice atiriri kiumia kiu kirathirire twari na abunge eri mbeu njithi twari na mubunge wa Kangema, twari na mubunge wa Gatundu South na ngimuria kiuria gikio nayo no ngwenda gukuria nurigwo wina pressure fulani ati andu ethi kana mbeu njithi ni maraheo ite cio tongoria ite hau kabere itangirehokeirwo andu ethi riu nio maranengerwo makero tutongoriei ndukuigwa ta wina pressure fulani ati hi ingiraga kuruta wira no ngoro ngwithitie jeshi muno. In fact uguo auga tungia kurutira andu aitu wira tondu is a major departure ukorwo ati senator arathurwo wa miaka 30 is a major departure kuma undu uria ukoretwo ugithi na mbere thiku nyingi ungirwo ta senator aria makoretwo mekuo a Nyandarua a county iria ingi ona ngirwo cia especially gwitu gicigo kia Mount Kenya andu ethi matikoretwo makiheo kanya gukorwo magitongoria so it is upon us na ithu turute wira
nĩ ũndũ wa nginya arĩa angĩ ethĩ magakorwo magĩũka thutha witũ makeragwo na no amenya bũrũri ũyũ especially mũtongoria ũrĩa tũrũmĩrĩire wa kĩama gitũ kĩa UDA William Ruto nĩ agĩte na ũhoro wa gũkũria atongoria ethĩ mũno. Ũngĩrora andũ aingĩ maumĩte kũndũ kũraihu mũno rĩu makinyĩte level ya gũkorwo marĩ atongoria atĩĩku mũno bũrũri-inĩ. Ũngĩrora akone ya Governor Sang, akone andũ ta Kipchumba Murkomen, no nĩ gũkorwo atĩ nĩ marutaga wĩra makahota mwĩngĩ nengi na ona watongoria twĩ nao anene mũno. William Ruto aheirwo wĩra wa gũtungata arĩ mũndũ mwĩthĩ. Moses Wetangula aheirwo wĩra wa gũtungata andũ arĩ mũndũ mwĩthĩ. Wycliffe Mudavadi aheirwo Musalia Mudavadi aheirwo wĩra wa gũtungata arĩ mũndũ mwĩthĩ. Ũguo ona ithuĩ tũngĩenda tũthiĩ na mbere tũtungatĩte wĩra ũrĩa ndĩraheirwo wa gũtungata andũ ta senator ndĩmatungate mĩaka 5 ndĩna mwĩhoko atĩ ingĩdamarutĩra wĩra wega nĩmarĩhe na tuthiĩte gũtirĩ ũndũ ugĩte atĩ ona president ndangima kaunti ya Nyandarua. Right. Beatrice, rora anake na iritu arĩa maracagũrwo gũthiĩ especially bunge, we wanakorwo bunge, wanakorwo senate, na hihi nĩ ũkuona ta aikia akura thikũ ici marauga reke tutukanie aya ethĩ na aya marutangĩte wĩra mĩaka mĩingaingĩ. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũngĩona generation ũrĩa cirathiĩ na mbere. Gwĩciria nĩ wega mũno ũkonaga generation ĩno nĩ ĩroerera. Kĩa bata mũno nĩ generation ĩyo kwĩyũria nĩ muona arĩa angĩ ũrĩa mahana. Mwĩna wehokeku atĩ nĩ mũkahota kũruta wĩra nĩgetha mũhe hope arĩa angĩ mamũthurĩte nĩgetha matikae gũka ningĩ kũigua ũru twamathurire gũtirĩ kĩndũ maratwĩkĩra. Koguo inyuĩ mũrĩ yuthi kana mbeũ njĩthĩ no mũhaka ũririkane 70% ya andũ arĩa me Kenya arĩa marathurana no yuthi ĩyo na nĩ marenda kuona change. Koguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ ũroka bunge nĩ amu ĩmwe ya thirikari. Koguo to mũhaka ũrore maũndũ mothe ũrĩa executive ĩreka. We wagĩrĩirwo ũke wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ wathũrĩkwo gũteithia yuthi ĩno yakwa ĩhote gũthiĩ na mbere, ĩhote kũruta mawĩra. Ta rĩu korwo no tũreciria tũkorwo andũ othe tũreciria ũndũ ũmwe atĩ niĩ no nyende kuona yuthi nĩ irahota gũthiĩ kuoya indo cia nĩ irahota kũheo incentive ya tax nĩgetha ahote kwĩrutĩra wĩra wake, nĩgetha ahote kũhingũra wĩra wake, nĩgetha onake ahote kwandĩka anake arĩa angĩ. Rĩu hau noho tũngĩarĩrĩria atĩ tũka bunge gũteithia yuthi tondũ tũgĩthiĩ o rĩrĩa tũrathiĩ tũkiuga nĩ tũracaria kura na nĩ tũrathiĩ ũgathiĩ kaunti ĩno ũkona ũrĩa ciana icio ihana, wacoka kaunti ĩno ũkona nĩ ma drug addicts nĩ ũndũ wa gũtuĩka helpless nĩ nyingĩ mũno, wacoka kaunti ĩno ũkona Kenya no ĩyo ĩmwe, ciana ici ciothe no citũ. Nawe we mũtongoria rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo mweke atĩ we nĩ ũroka bunge nĩ wĩna powers cia gũthondeka maũndũ marĩa magĩrĩire. Niĩ ihoya rĩakwa nĩrĩo ndĩrahoya atĩ tũtiroka rĩngĩ bunge twanjie haro iria ciothe twanatũra nacio atĩ ũyũ anga tũroka bunge wathiĩ kamĩtĩ-rĩ nĩ kamĩtĩ ya legal, kamĩtĩ ya budget, ndũnathiĩ hau kũruta wĩra wa budget wa kĩama gĩkĩ kana wathiĩ hau kũruta budget ya gũteithia bũrũri. Alright. Tereke tũrĩ hau karaini-inĩ kau muthenya wa rũciũ ndenda tũhutie hanini tũtikũingĩra njigua na gĩthũngũ magĩta merit and demerit, ũronia cira atĩa na maũndũ ma mũthemba ũcio. Ndenda tũrore scenarios tondũ maũndũ nĩ merĩ, either petition ĩtĩkĩrwo kana petition ĩteanĩrio, either President elect William Ruto atuĩke sworn in kana gĩthurano gĩcokerwo. Reke ngũrie metho scenario ici cierĩ. Gĩũteti in the event kwa mũhiano tuge petition ĩteanĩrio gĩũteti. Before tukĩte petition ĩteanĩrio harĩ kĩũria kĩega mũno woria gĩkĩworia ũhoro wa andũ ethĩ na nĩho ingĩenda kũgweta hanini tu njuge atĩrĩrĩ ona andũ ethĩ arĩa aitũ me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tarĩ mũndũ mwĩthĩ ũranjĩndorera akauga ĩrĩa nĩ kanda ya mĩaka 31 nĩtuĩkĩte senator, ũguo nani kawĩra karĩa ndutaga kako nĩ ka marĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndũgamia akorwo nĩ wĩra wa mũjengo ndutaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndũgamia gũkinya kũrĩa kũnene. Ndaiguire njoku njega mũno ngĩthikĩrĩria niĩ mwenyewe radio-inĩ andũ makĩrana tũramenya andũ arĩa maragũire gĩtĩ gĩa senator wa Nyandarua no ũrĩa ũrahotire
gutire mundu ithu tutiramumenya uguo ni kumaanisha mundu wothe no ume kuria kuma in the event ni wauga in the event githurano kigite na tutikwenda guthie oguo uga in the merits and demerits cia cira no ni turagithikiriria cira na ni tureyoneire it would catch me by surprise kono giteanirio ni hakwa haria njui na ingĩtua kũrio maoni makwa ingiuga kowe umite mwena wa Nyandarua kana umite mwena wa Kiambu urikanie na fundi waku tene fundi rogo githondekera thuti ni undu wa swearing in tondu tigetie hanene no ta thikũ mũgwanja ũguo kũringana na maoni makwa in the event githurano kĩngĩteanĩrio no tucokie bũrũri handũ haraihu mũno na thutha na ingĩciria nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena mĩca ĩragĩrĩirwo gũkorwo ĩho ya githurano gũkorwo atĩ nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo cigĩteanĩrio wa mbere githurano nĩ kĩndũ gĩtĩkaga ihinda inene mũno kũharĩria ti ũndũ ũhanĩkaga atĩ rũciũ nĩ tũgeka githurano nĩ ũndũ ũtĩkaga ihinda inene mũno kũharĩria akorwo nĩ ũhoro wa budget ya githurano nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩharĩrĩirio tondũ wauma kũgũra mũtu 200 ũcoke wĩrwo thiĩ bara no ũkaigua ũndũ ũcio ndũrathiĩ wega ingĩũrio nĩ hakwa twĩtĩkĩre kũhe itua rĩa mũingĩ gĩtĩo tondũ cira nĩ tũraũthikĩrĩirie na tutinona mũndũ ra disputaga figures iria cianĩrĩirwo cia gutangatha president Muthure in fact one of the prayers iria aria turacindana nao maheanaga maugaga ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte tũtikinyĩtie 50% no ona ũrĩa ugayo nake ithuĩ nĩ tũgwĩte kĩgeranio no ona ũrĩa nake nĩ agwĩre kĩgeranio ũguo no nginya ithuĩ twĩrwo nĩ twagwa nĩgetha tũcoke no nginya githurano giothe nginya kĩrĩa ndĩrarĩ na kĩrĩa mheshimiwa ararĩ nĩ gĩkoragwo na mũndũ wĩtagwo mũcindani na ũngĩ wĩtagwo mũcindi na no nginya wĩtĩkĩre atĩ ihinda rĩaku rĩa gũcindana na rĩa gũcindwo yani when you subject yourself gĩthurano-inĩ wacindwo ũgetĩkĩra wacindana ũgetĩkĩra nĩgetha bũrũri ũhota gũthiĩ na mbere. Beatrice, scenarios tondu he kundu njigua gwitagwo maundu ni meri riu ona ndereti ya muthenya wa rucio maundu ni meri gwathio kana gwathio meciria maku gwiciria undu wa mbere kana guthia atia kana atia no muhaka twitikire ta Kenyans peace niyo ya mbere thayo ati gutie hindi kana uyu kana uri uratuma thuti kana uri ungi angareka atia mutari na thayo uti kundu muguthi na gutire president kana uriku ati ko ni uroya bururi uyu ati kwena andu aku aria maraguthurire ni aku aya angi gutire Kenya murona koguo uria urathi kuoya bururi uyu uririkane Kenya mapu ĩyo ya Kenya umiririkane muno no thio ciarie acio matana guthura utari urathi na mbere waga gweka uguo nona magavana atwathura acio nĩo ma president madu thaka na Kenya koguo we wa Jehova uri uhoya ukamenya Jehova no ukuhea andu aya ukarora andu atiaku Ngai no ukuheaga pawe akauga wathurwo urore andu no ndunathurwo utuare angi ti andu kana nĩ ciana cia lesser god gukira aria maguthurire hau Kenya no tutigathake nayo right rĩu reke njoke ndereti-inĩ ya mbunge tukagĩa na kanya kega ga kuona maũndũ macio rũciũ jaji maratwĩrire magatuhe notice magatwĩra ithaa rĩrĩa tugakorwo kuo no rĩu nĩ ũndũ wa gwĩbanga Inoro Citizen TV Ramogi tugakorwo hau tene mũno tugakorwo hau tene mũno nĩgetha makiuga nĩ kũigĩrĩra tukorwo twĩ hau nĩgetha tũmwĩre gwathio na maumĩrĩra mau mahana atĩa rĩu reke tucoke thĩinĩ wa ndereti ya mbunge kiumia gĩkĩ noguo tũratanya ambunge aya nĩ megũkorwo makĩhĩtithio nĩgetha mambĩrĩrie wĩra wao na warora matanya maria hihi tarĩu tawe seneta wĩnamo ũkĩingĩra mbunge rĩ ringithania mbunge ĩyo ĩrahĩtũkire 12 na ndĩraigua ĩkĩhũrwo mũno andũ aingĩ maraiga mbunge iranyitanĩte na thirikari ũyũ ĩrarĩ njigua na gĩthũngũ makĩmĩta appendage iranyitanĩte na thirikari ũguo koguo nĩkĩo gũtarĩ maũndũ maingĩ ona marĩa megiĩ mũingĩ mararagĩrĩrio na kinyi mũno makĩria ndiũ kana mbunge ya 13 nĩ gũkorwo na thĩna wa mũthemba ũcio wa gũtuĩka another appendage ya thirikari wa mbere ũrĩa ingĩra kuga nĩ atĩ mbunge ĩno ĩraingĩra ya 13 ingĩamba gũcokia thutha hanini nyambe ngwĩre thikũ iria iheanĩtwo nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 126 gacunjĩ ga kerĩ ga gatiba
kiugite ati president ni wagirwo gwitana gikaro kia mbere na president Uhuru Kenyatta ni mundu special in his own way ni ekite maundu maingi muno maria unprecedented au maria matagite na presidents hari akabere ni kuririkana 27 ne wari mutongoria wa mbere wa mwana wa mung'ethaniro go support president ura wigite-ini ningi ari president wigite-ini ha support mutongoria wa mwana wa mung'ethaniro riu ningi abunjite record ya president ura wari mbere yake president Kibaki etire mbunge ya 11 no ya 11 metire 2 weeks after the general election we mwene athurwo 2017 etire mbunge agastita riginyo niro rigukora ria mbere kuma rira katiba ya 2010 yahitukirio mbunge ukorwo itarira cemania twi mweri wa kenda na nitukiri na mwihoko ati ne gwikira ne ugitana gikaro kiu tondu watho ni ukugite ati mwisho ni aramithi na auguo wauga mbunge ndagirwo gukorwo extension ya executive na oho mbunge ndagirwo gukorwo ithu ya executive tariu nyambe nguhe kwa muhiano thirikari iria turari horo wayo iria ningi ari horo wayo ya Kenya Kwanza tongoretio ni William Ruto niri na maundu mayo maria ifangite na party ya maundu maria inamo hena kindu kiao gitagwo legislative agenda ya thirikari ya William Ruto no ginyereho Senate no ginyetorwo National Assembly ni hari bills iria nigetha actualize kioneki kiria nakio na agenda iria nayo na plan iria nayo ya bururi wa Kenya ni hari bills iria no ginya cihitukio ni hari mawatho maria no ginya mahitukio ni mbunge kwa muhiano ni wiguite president Muthure agithia kiranagira ati going forward ni kuri gicunje kia mbeca ta bilioni 50 cigukorwo ikigayo iria heagwo asras igeto asras fund ucio ti undu angihitukia owe wiki ni arafatara mbunge ikorwo iho nigetha imuteithiririe kuhitukia biru iyo ni turi na biru iria marari horo wa gukorwo ati ni megwikira our healthcare system our public healthcare system heno retu fangirwo uhoro wa gufix our public healthcare system na uhoro ucio no nginya tuhitukirie kuria bunge hari undu umwe na mheshimiwa ne converge meciria nani ati ona tutari turatuika sworn ungihingura thimu yake kana yakwa wata ukora twina WhatsApp group ta 5 kana 6 kana 10 cia harambe iria twititwo ni undu wa gufix mathina maria menamo especially ma mirimu ya cancer maundu macio ni maundu mamwe nie data senator wa Nyandarua ingenda gukinyiriria muno thirikari na turathondeka William Ruto ikureke mafix andu aitu ni mathineire mabururi maria mangi magithi gwetha utungata wa thibitari ni undu wa mirimu ino tuna ya cancer na ni maundu tungihota kwikira guku gwitu so as you rightly put it ona kana ne tugukorwo tukifingana na thirikari maundu maria mothe tukoretwo tukiaria uhoro wa gusupport mwananchi uria wi haria kianda tukiaria uhoro wa gufix education system itu turaria na tukauga ati tungienda mwana wa Beatrice Arachi na mwana wa senator itagwo Methu agie na platform the same na mwana wi haria korobwo ithijabine ati andu othe maraheo githomo andu othe maraheo healthcare system iganaine na ihanaine right Beatrice kiurio kiudoria Methu bunge 12 akohe bunge ya arumio nino ya 12 ino irathirire tundireragwo irari yes parliament maundu mothe maria thirikari yenda ona maria hiyo megie muingi ndirahota kumarora muno tondu hii ni roneka jugana kiuma kiega makiuga irari nyite migwate ne thirikari nene ndi bunge no 13 kana no ihote kuya challenge ya gutuika ta bunge iria twanona na hau mbere ciraga thirikari hau ndurathi wega ndikwenda kuhenania gwiciria bunge no ya 13th ni mundu wewe irore we uri oroka bunge tondu darororia ona maundu marathire bado no megutukorwo twathaka pendage na thirikari koguo kurathie ni uria mundu ahana gwiciria ko wewe mundu wona giki ni kiurua kana thirikari yaku kati yaku uge no ni no koguo nie hari nie ndigwiciria ni nguhota gwika maundu mamwe to ni njui ni ndauga giki ni ha ni horu kaba umene no hau ni ngurugama na ko ni undu wa muingi ngurugama na muingi tondu niyo maguthurite uthuritwo tari angi koguo na gitio juga na gitio ti ati na matharau na gitio na ukauga gitumi kiria wauga haha hatirathie wera koguo nie ni ndirahoya ati andu aria maroka bunge uroka
wena giteo na kuhe andu aku aria maguthurite giteo kiu na wona kaundu etondo jugaga politics ni interest koguo ni ndona interest ya Dagoretti North hatiri ni ngurega tondu ni interest ya Dagoretti North ni nikio ndi mbunge no ningi ni ngurora bururi kone interest ya muingiri no muhaka ndugame na tutetere muingi no kone interest ya individualistic ni hau ni hoto gukorwo na thina na andu aingi aria ndirona tondu ti aingi macokete ri no aria marari mbunge twatekire advantage 20 ni undu wa covid andu aingi matiari na mbeca kururumia campaign ici ciao koguo ungiona mundu mugeni woka ta senator kana muheci wa acio ni kwirutira biu no aya giothe mari mbunge matekire advantage ya covid-19 na makemenya twathie na swing sheet twathie uria turathire tuguthie na ki na nimegocoka ona mituge yo marekaga ti mundu uracenjia ndukaheni wa Francis ati he mundu urathi gucenjia ageka uria ekaga in the 12th parliament kana even worse. Right. Ndenda tobe tuikirie hanini tuhigure no guku ni kure ndonyo tuhigure ndonyo kidogo tungia kuhigura ndukona hau gakirire ndukimia kiu kingi tuhigure ndonyo hanini tucoke tukaribisha mundu gwetwo kururia na ngumwikoria twekaga kuria Karori Primary School ni Mr. Kameju mundu woka acereirwo akahurwo mboko icio ithatu na agaturia maru riu koguo rukururia no nginya aturie maru ketombe tuikirie. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Oh yes! Migoda yothe ya Top Gear. Tukinangitie, tukatinangia. Tigire we, niwe gwatira broti. Nane kio ndagika 10 kuma Kangundo Road. Turakurehera Shujaa Gardens. Na Kuojuja. Turakurehera Space 32. Migoda no yeri. Turedia 595,000 okabuka. Na giriga na rimwe. Ishoigi. Tokare kanera. Na Kuomatu. Turedia 195,000 only. Okabukana 30,000. Tusherera ofisi ne shitoro yonaro wai kana tohorera thimo namba ne 0708 000 999. Top Gear ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Tomorrow belongs to those who prepare for it today. At Thika Institute of Business Studies, we give you an opportunity to prepare for tomorrow through unrivaled courses enhanced with practical skills. Join us today and pursue your career at certificate and diploma level. Thika Institute of Business Studies, the highway to future success. Yani utuiro sete pesa na mahinda no limio akuwa thoko gacaru ndatuire tawe no ngitwe itu ta imagine wakania rwenjirite njikira thumu wa funda na ndirona maciaro ati thumu wa funda mwathani wa mugoga ukira tuthie so ya kabiro-ine nyiri kuri andu macandukagira twenda kumunyita ogeni chu itu ya Central Kenya National Show kuria gwitu kabiro-ine nyiri Eni show ikambĩrĩria tarĩki 7 nginyagia tarĩki 10 wa kenda mwaka wa 2022 marĩhi namo nĩ mabacĩrĩre na tondũ mũgĩ nĩ mũtare ũkai inyuothe twĩonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ mĩmera ona maũndũ mangĩ mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre njagwire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndio manyanga
Naikuru Reune City na taimajini wena shirigi giri magana matatu wena broti na Kuru City. Tunza Realtors Limited maragwitira broti very prime shia 8th acre iria iretwo Lakeview Gardens Nakuru. Broti ici cia Naikuru Motaita miti mingi center ndagika 30 kuma Nakuru pipeline na Nakuru town na cia mita magana matano kuma Ramini na urihio kahora na meri 3. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Uhoro makiria hura 0740-333-888 kana 0745-113409 namba ni 0740-333-888 kana 0745-113409. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire hare kuhe beo jethi quality practical skills arutani aito the top class gotigire arutuo nimegwatira practical skills tofundithagia kovita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Gethorai, Livmuru, Thika, Naikuru, Kanohore Dimo, 0707 490 390. Haya, nikigia tomora kare. Ni undu waku gukunyanira Mr. Mehera ni wake kiugo kiume wega iguthere mai mekuo utesti kindu giothe gikuo utananje gwika atiri ndirarithia ki umenye karani tutigitwo na kihonia kimwe we no nginya uhikanie with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Nikiega fiu riu andu Manchester United riu ni ithu turaigua ga piu turingite andu Arsenal muno 3-1 no riu na imagine tucindite afu gacoka ka imagine muthenya wa kiririmba maundu magoka mega kururia nioka ni aturia maru na ntu muhura ifoko karibu sana ni mbunge wa kuria Gatundu North na athuretwo na tigiti wa mundu kiumbe metagwo na githungu independent candidate riu ri ukuererwo haria twakinyira ndakondo ria tongoria eri bunge ya rita riri ya 13 tukimirigithania na bunge ya 12 bunge ya 12 ni rahurirwo munererwo irari yes parliament ona maundu maria megie muingi irathikagiriria thirikari muno as opposed to muingi ndio kana bunge ya 13 gukorwo hana uguo Legio muno ya bekithanie njuge njitagwo Elijah Njoroge Kururia former MCA wa Biashara Ward Ruiru na mubunge mwero wa Gatundu North Kiambu County ano yakuongera kuga ati no ni independent MP Kiambu yothe na Central kuu ni Kururia ndero ndimwithine andu Gatundu North othe nimathikiriirie ndimendete Inoro TV karibu na ndigikenete ni gukorwo ndi umwe wa andu aria marathii thini wa bunge na njugi ati otogwo woga bunge no irariho neno iho ndone no ni gukorwo na ni gucenjia hanini na muno ora megucenjia ni abunge 12 ni ndi umwe aria mathuritwo makaithine wa ciama ukaigwa mubunge acio reta yes ni andu aria mathagwo ni kiama kiao ni anene yao ithuĩ tutiathagwo ni mundu thini wa bururi wa Kenya to ni turerugamirie twarugamio ni Ngai na andu aitu ratuthura uguo ithuĩ nĩ tũkorwo tũgĩteithia mũingĩ na njuge congratulations kwa ya Ishmael Mehaha ndakiona nĩ ciama ocia gũkũ bũrũri-inĩ na ngene mũno nĩ ũrĩa ndĩracicindire ndĩracinda UDA ndĩracinda Jubilee
na ndio akiuga ndio ngimakagiria kune kwa kurudia atiriri no go ri abuge sho 12 independent yes ndironie ta 10 ni marathire mwena wa Kenya kwanza na ndona torari among them kwena maundu mere mekikite ngocie nini kuretwo ndi interim chairman wa MPS yo mariothe na nindi ndamatwarite kugeithia president elect William Ruto tondu twarora uguo ni tuonire ona tu independent na turandi gukorwo twina president na twina thirikari ndu andu aria matuturite tondu ni marenda maendeleo na muthenya ucio twathiite mundu uria wari na certificate ni William Ruto na nginya riu nowe winayo uguo ithuĩ thaa ici turumire William Ruto utangĩgio ndungi yagetunyukithio certificate inegero mundu ungi mucenjie murugamo angetunywo thaa thita na ndeka 10 tugikorwo twi mwena ucio ungi wa neo gutiri na mathaa ma kurumirira mundu tena certificate tingitwara andu itu opposition ona hanini na tondu tiramenya no gucinda onao uri ucindite ni Ruto twi thutha wake na wira witu tigukorwo twi thini wa ciama tura support president isiama ciake okay yes the kiguri ro hautanoka Beatrice na medho kiuria kia independent candidate kana ramashagorito me independent ri huthiro kigo kigigia githungu opportunist tiandwa kuigirira haria hekanya muneho maraigirira anatoka nyamu haria henda mere raria tariu ingithie twari no tuthurane billion tumiariririe ekondira uti andu gaturi no thidi na wira wayo guthurana mwena uyu ungi koguo ithuĩ twĩna rũtha rwa gũthiĩ mwena ũrĩa tũkwenda hĩndĩ ĩrĩa tũngĩenda hĩndĩ ciothe gwĩcia nĩ ithuĩ MP marĩa mena hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩ 12 no tũvoti mwena ũrĩa tũkwenda angĩkorwo mwena ũcio ũrateithia andũ arĩa matũthurĩte Medho mbunge ĩngĩ ũngĩringithania na rita rĩrĩ independence nĩ maingaingĩha matigũkorwo na kanyaga ndaigua Elijah akiuga matigũkorwo na kanyaga kũrũria thĩinĩ wa mbunge ĩyo okay wa mbere nyambe congratulate kururia ni wira murito muno ne arutire wira munene muno gucinda gite zone ne ya kiama kia UDA tondu kuria kwao Kiambu andu othe marakire mwana wa UDA no oho ndimuririkania andu mwire no wega thina ria tugite naguo ta bururi ni atongoria matatuaga matua marumu ati we no uswe right kana left kana o kuria we urakiona tondu ikorwo uragithie kururia ni undu wa andu aku agatundu kana ni undu waku we mwene tondu maundu macio meri makiri oho na wali horo wa independence ya bunge iyo irariho ya 12 na hau niho ngwenda kugweta na thie break tobe tuyurie maragite independence ndu agitumikiriku kindu kiria turathigite nakio thirikari-ini ya 2017 nginya 2022 ni andu gukorwo ati aria mari hara iguru matirenda kuhe aria mundu kuhe gitio itua riria mundu agitua ati ungitua tariu andu amwe marasinkire mario kiama-ini kia Jubilee tondu watua itua rucio gatumirwo DCI rucio gatumirwo ki ndirona ma DC na macifu makithie nginya campaign ino turari nayo magi support mwena ucio marakira gwa thirikari na ti kwenda kwao mathi maga support na nikio kiratuma wone na thirikari nino ito ya William Ruto ni uraigwa ndarama castigate akimera ati ni mekufutwo wira tondu ti itua riake ria ngoro ati aratuite ni enda guthi gwika campaign undu ringienda kugana no nyende kuhoya ona president muthure William Ruto mundu wothe uiko wina opinion ona iko ni contrary na uria we ungienda opinion ni heo gitio na wakeri institution iria ciiko bururi-ini ciitikirio irute wira utari wa siasa akone macifu metikirio marute wira wao wira wa siasa tutigirwo ithuĩ na twina haha na arame siasa-ini akone ma DC matigana wira wa kiria na finally institution iria independent tidauga ati rucio dauga ati William Ruto ni moru ngatumirwo DCI tondu thina ona tugia naguo na ni undu very predictable ati thirikari niyo turae nayo ungiraiguire mundu arugama uge Uhuru Kenyatta ni ehia muthenya uyu ungi agatumirwo DCI how convenient magapairirwo up mashira na nginya umuthi matire matuo akone mwecimu Rigathi wa Gachagua akomete thero ihinda inene muno na atire ciro nake umwe wake uri watuo no gukio maikagio nja na andu aria angi a Moses Kuria na aria angi makoretwo magithinika so ingienda kwihoya ati ona konde wa kiama kia UDA kungigakinya handu njigwe hena undu ndirona wi thirikari-ini utari mwega na utararingana na andu aitwa Kenya na andu aitwa Nyandarua itua riu riakwa rikaheo gitio right Beatrice independence ya bunge ni discussion ikoragwo ho miaka mingi maundu maingi bunge agiro no ko independent bunge no ihote kugia na kanya ga gutuika independent kiama gia fiu na fiu no twike tondu na 2013 2017
nä ndirikanaga twä senate ngwiciria twarä anini twarä no nä twakoragwo na mathina maingä but at least nä twakoragwo na independence itå twauga haha nä ho niä nä ndirikanaga ndä finance committee tukauma twina bilokero tukauga ohoro wa kuhingurira mbeca cia debt ni igatuma Kenya mukorwo handu horu muno twamenirwo muno no at least ni twaririe umuthi uyu ni monaga umuthi uyu riu andu ni mariraga riu tukarigwo twamwirire hindi iyo eke tuikare uguo Kibaki atuhete discipline tuhote kugeria kuona revenue itu ituteithie gwika maundu maria twagirirwo gwika ona tukiuga guana no njokerie na ndake no guo mheshimiwa auga cause ogwo niguo independent candidates magirirwo gwika you know othiaga haria interest yaku iri koguo ndungimwira umuthi athure mwena uyu aca egwikwo guo arauga na ni wega ni auga nigetha ona akianjia ri uti mundu ugoka kumu blame ati niki we muheshi wikaga uguo ndari thiine wa kiama ona kimwe ithuĩ tondu twi thiine wa ciama ri wa mbere nitukurumirira procedure cia ciama wa keri no rege maundu mamwe ko no one haha hatirateithia uguo njugire but undu wa vata muno uririkane parliament ni army ya government yagirirwo ku legislate na ku oversight ndukanariganirwo na maundu maya meri ati we hau ku oversight ne ku make sure bururi ndukari thina ona inyo mwi hau na hau no hani ni twatire parliament the 12 parliament ri handu yakinyire siasa ikiingira na riu ona ni ndireũria na nĩngũria senator tondu senator tondu ratwira ni muguka kana ne thirikari ya Azimio kana thirikari ya ori ati ni mukuhota kwirutira wira na mutigacoke haria mwatwarire Kenya 2017-2022 tondu no same players no retwa macenjia na kala macenjia guti kindu kingi no acio mwaro wa bara na bara cianyu ciare cia entrepreneur tenderpreneur beca ni megutiga indo icio kweli already ni ndrona ore marathi already ni ukona haha bara iria turathi kuona ringi ni cia beca ni cia biashara ni cia ite koguo Ngai ateithie Kenya tutinauma thiine wa mathina macio turaremo ko niguo turorete ri umenye bara cia tenderpreneur makahura na bara tulionagira tukamba tukamerorera ta mbica twacoka tukamakania no niguo mekuhana uti handu macenjia Elijah directio ya interest tondu campaign cia thira ndathoma ati kwengi ndona kiuga atiriri riria ura caria giti riria ura campaign kana giti kia president kana kia governor kana kia MP ni iragira andu maundu maingi muno riu reality riu ni yambiriria kuingira riu wira no wambiriria mbunge kuhotithia gwitikirika kana kurutithio wira wa ciaraniro iria irerirwo cirari manifesto ine whichever side irari manifesto ine mbunge mugukona wigiriri uriku wa ku make sure maundu maria mareranirwo ni mahinga thank you muno mbunge ina wira wa gutigirira ne oversight na atigire maundu maria akenya marerirwo ni mahingio no ni undu wi hinya muno kwaja kwi andu aria mathuritwo methine wa ciama tigani andu matenda kuga uma no agirwo wirwo ati mundu thuritwo na kiama fulani na president ne wao nduri undu munene ungiuga withine wa kiama kiu na itroni hindi ya kiama kira twae nakio kia Jubilee uria kurathiaga tondu no gwe muhano mwega na senator uyu wi haha senator Methu andu maramuthurire na ringi marathura governor wake o wa kiama kiu no wira wa senator ne kurora governor ucio na thirikari yake rora ruta wira ugutire ohetwo mioko miena yeri agiwa ne maroya ikinya hario kiama handu kiringirira secretary general wambie kuria niki kirathi na mbere ukora maraingirira kuma speaker kuma governor kuma kiuria kirorio impeachment ne walikana ithu andu ambere gwika impeachment Kiambu county na igathie through
na nĩ twakoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaruta wĩra no tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ arĩa marathurwo nĩ mekwenda kũruta wĩra na maruta wĩra ta ithuĩ twĩ independent minds hakiri cia gũteithia Wanjikũ nĩ tũkũhota kũruta wĩra rĩu tũngĩhana mũhano na mbunge ĩraumire maraumire marĩ othe na mararĩ kuo na nĩ mararĩhagwo mũcara maingĩrĩte mũtu wĩna ite marĩ othe maraumire mũtu wĩtu kĩndũ maguta mauma 800 ma kilo 2 na matiraririkana angĩkorwo nĩ mekwambĩra interest cia mwananchi na mũno kĩa UDA nĩ maranĩire indo nyingĩ mũno makĩria kũrĩ andũ aya nini a biacara matigĩrĩre maũndũ mau nĩ mahinga tondũ nĩguo mũingĩ wetereire mũingĩ wĩra wao warĩ gũikia kura rĩu metereire marutĩrwo wĩra rĩu thĩna nĩ gũkĩrigwo kana maũndũ macio meranagĩra no kwĩranĩra tu kana no mendaga makirio kura mũthenya ũcio kana nĩ harĩ handũ mbia cigĩtwo cia kũruta wĩra ũcio na tondũ to oika membunge kwĩna andũ angĩ membunge nĩ wega makorwo makĩmenya gũkorwo makĩhota kũrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ to nginya kĩrĩa marenda tukĩhetũke mewika tondũ kwĩna andũ angĩ membunge right ndona methu akĩhĩa ũguo ena ciũria ta ithatũ ũguo cia gũcokia ona wa mbere ngwĩciria gũthurwo kwa mũndũ independent nĩ gũkĩrĩ na advantage icio kũrũri agweta na ngwĩciria kũrĩ ona disadvantage tondũ ngĩmũthikĩrĩria aria ta mũndũ ũtarĩ thirikari nĩ aria ta mũraiya atĩ arĩa nĩ megwĩka niĩ ndikwenda ku take position ĩyo njuge atĩ tutigwĩka ũguo nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa meranĩirwo na gĩtũmi kĩmwe gĩatũmĩte nũmĩrĩre thirikari ya William Ruto nyamũ nĩ ndarorete manifesto yake na mheshimiwa Beatrice nĩ auga kaũndũ kega karĩa itaretĩkania nako atĩ we have the same prayers ngari ĩngĩgwa ya matatũ ndũgĩkora makangomuria magũithia ngari nĩkĩ tondũ gũkĩna ndereba ũrĩa wĩ harĩa na ndereba wa thirikari ĩyo ya 2017 nginya 2022 agĩkoretwo Uhuru wa Kenyatta na thukuru ĩkoragwo ĩ njega kũringana na headmaster wayo ũgĩkorwo wĩna headmaster mũru na ũgĩkorwo wĩna deputy mwega na nĩ tuonete na andũ aingĩ mũno Mwai Kĩbakĩ arĩ deputy wa mũndũ wĩtagwo Moi agĩtwara bũrũri njĩra ĩno Kĩbakĩ aingĩra agĩtwara bũrũri njĩra ĩno no ũndũ ũngĩenda kuga nĩ ũyũ ũngĩthikĩrĩria na korwo nĩ ũthikĩrĩirie president mũthure mũtongoria wa kĩama gĩakwa kĩa UDA maũndũ marĩa araria ũhoro wamo nĩ atigĩte kwaria ũhoro wa maũndũ ma siasa na in fact harĩ kaũndũ kamwe augire kega mũno tiga nĩ haha tũrathĩnio nĩ mũndũ gwĩtwo Raila o ũrĩa gĩkĩmenyerete na ti gũtũthĩnia tondũ nĩ haki yake the democracy korwo nĩ haki yake kwa gwĩtĩkĩra gĩthurano tondũ ngwĩciria nĩguo agĩtĩkanĩtie naguo kwa gwĩtĩkĩra no ndĩrahũpũra ũcio nĩ agĩtĩkanĩria tondũ ũyũ nĩwe kĩrĩ last resort gĩagĩtuo ndagagĩcoka ningĩ gũgĩtwĩra atĩ ningĩ anga na no gĩtwarire cira ũndũ ũmwe maũndũ marĩa twĩranĩire especially ũhoro wa kũgũithia bei ya mũtũrĩre no ĩyo nĩ priority ĩrĩa twĩnayo ta thirikari na no I can be able to speak in very strict terms tondũ ũguo nĩ njũĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgĩkorwo atĩ tũreragĩra andũ ũhoro wa kũgũithia bei ya mũtu na tũkamerera nĩ thikũ igana rĩmwe na gũkorwo atĩ hena kĩgiria gĩkagiria tũhingie ũhoro wa kũgũithĩria andũ mũtu na kũgũithĩria andũ bataraitha na we want to fix maũndũ maingĩ mũno wa mbere nĩ economy na mbere ya tũfix ta economy nĩgetha tũhote kũgũithia bei ya mũtũrĩre no nginya twambe to increase agricultural productivity nĩ wĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ wa gũkorwo atĩ mbura akorwo nĩyo tũkoragwo tũgĩtegemea nĩgetha tũrĩme waru ndĩkiuraga hingo ciothe so we must be able to fix ũhoro wa maũndũ macio wĩiguire William Ruto akĩaria ũmũthĩ ma ũhoro wa kwenja ndemu na no menya nĩ gũkũreho maũndũ maingĩ marĩa makĩrehagwo ma siasa anga mbeca cia ndemu nĩ ciarĩirwo anga mbeca ciake nĩ ciekire atĩa na mĩaka ĩtatũ kuma rĩrĩa andũ merirwo atĩ mbeca cia ndemu nĩ ciarĩirwo gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩ wohwo tondũ no siasa ciagĩũkire gatagatĩ-inĩ kau mbunge rĩu nĩ we wĩta mũmbunge rĩ itemi rĩaku kũhingia maũndũ mau maigana na meranĩirwo itemi rĩakwa ndĩ mbunge tarĩu gĩkwĩra ũhoro wa ndemu rĩ ũhoro wa siasa ithe to maũndũ marakĩrutania na ateti no specifically maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka rĩ tarĩu nĩ ũĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa the housing program tondũ menye he kiugo gĩkoretwo gĩkĩmisuswo mũno kĩa unemployment nĩ tũkũhe andũ mawĩra if you do not have ũndũ practical mũngĩka ihinda rĩrĩ as we are talking andũ arĩa mangĩhota kũheo mortgage thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ 20,000 andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo mortgage thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ andũ milioni 2 andũ milioni 2 tũngĩambĩrĩria gũkorwo tũgĩakĩra andũ nyũmba milioni 2 macio nĩ mawĩra direct twamba twandĩka andũ nĩ ndakwĩra ũhoro wa kũfix issue ĩno ya health ũhoro wa NHIF na harĩ kaũndũ kagĩkĩranĩirwo nĩ William Ruto na andũ amwe maroraga makona tarĩ ndeto atararia ciama ihinda rĩrĩa tũkinyĩte rĩrĩ na nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo atĩ ndĩ mũthure ndĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ njũĩ ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno andũ aitũ aingĩ ethĩ mũno they in the digital economy tũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ tũkũrehe
motion na bill teo kule Senate na National Assembly to colleagues makire haha ati nitukuhota gukorwo tugisubsidize access ya internet kuri andu aria ethi hari andu aingi muno tuiko tuthondekeire mawira maundu maria turaria horo wa guthondekera andu mawira ni maundu maria twina muhaha no haria tutakoretwo twina mawatho maria ma in tandem na guthondeka maundu macio and you are very ready go support legislative agenda yo takinyira ro hau wini raiga tobe tuhingure ndonyoni ngere riterengeu rimwe tucoke tuthina mbere na direct ino ya bunge ya 13 ni direct njega muno tondu riu haha ni horu tumekagirira nyamu wetagwo marking scheme kamenya mogo tukacemania nao haria mbere turie kana mekire uguo maugire me bunge reke tobe tuikirie. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kana nikamusie Shosho, jogate mwefoko. Agani mwane taraka bagara. Leo nataka bagara kaderi. Kwenda nginyagia Joy Max mwefoko. Kwata, zote ni wa mama. Kumata. Wow. Joy Max mwefoko. Tuge Joy Miras ni maratweciririe tuonde ngima nebe. Eni uguo tondu Joy Millers Limited magwiciritie na miena yothe. Joy Max mwivoko na raha premium iria yoikaine ta kabagara. Riu ire duka-ini hakuhi nawe. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Riria wanyita bonathi yaku kana kigina gyaku kia ritaya ni wega kwiyuria ni biacara iriku ingi ungihura nigetha uthie na mbere kwiyonera kindu o mweri. Shera Maridadi Motors uthomithio uria ungiingira biacara ya uguri na wendia wa ngari kana ukombani wa ngari niyo lease selling ukeyonagira faida o mwisho wa mweri. Maridadi Motors tukoretwo biacara-ini ino gwa kahinda kakirite miaka 10. Ningi no tuguteithie ku import ngari yaku kiumbe na thogora mubashirire. Waigithia na ithuĩ kana wagura ngari ni turakuhe smartphone. Thimu ni 0798 00001. Oh yes, migunda yothe ya Top Care. Tutinangĩtie, tugatinagia. Tigire we niwe gwatĩra buroti. Na nĩkĩo ndagĩka 10 kuma Kangundo Road tũrakũrehera Shujaa Gardens na Kuojuja tũrakũrehera Space 32 mĩgũnda ĩno yerĩ tũrendia 595,000 ũkabuka na ngirigana rĩmwe icio ingĩ tũkarĩkanĩra na Kuomatu tũrendia 195,000 only ũkabuka na 30,000. Tucerere ofisi-inĩ citũ Roiro na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hihi no wende kwĩgira handu hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Muthara o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tucerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office number L20.
City kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nitutwaraga andu muthenya kuona buroti hatari marihi. Uhoro makiria hura thimu 0727 200 West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru yo ni uhetũkĩtio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Dimo ne 0703 777 Tubra grow isi heimwe tumwe tunini heimwe nene but ciaciarirwo muthenya umwe he fast grower ni ria irio na ihenya muno na yaria uiteire hara muharate-ini yaria yahuna ikomaga muharate ucio thiini koguo iri ukira yahutwa yathi na mbere kuria koguo nikio taugire gutiri horo wa ikira miharate ge introduce machine ino ya automatic ino no uitire irio hau nguru eri ihuna ikome. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Right, nu wini arajira ni guthie ndeka ta ithathatũ uguo nigetha tuinuke. Ndeka icio ndende ndicigere atongoria ya gatũ mundu igire nigetha tuinuke. Na ngwambĩrĩria na Beatrice. Riu ri mbunge 13 ndiagikinya wira ndo akianjĩrĩria. Matanya maku ni mariku? Expectations ciaku ni iriku ati mbunge ĩno ĩgĩthira tugakorwo twachievite kina na kina na kina? Ũndũ wa mbere ni twambe turore watho wa CDF. Tondu ciana nyingĩ nĩ ithiaga cukuru nĩ ũndũ wa CDF. Na ni wega twambe tumenye kana ni CDF iria ya tene kana ni national CDF ĩno yarutirwo na twicirie tondu ona thaici ona ũngĩmieheria ũguo turamieheria ri ciana icio ciothe ta rĩu ndĩronire Dagoretti North 15,000 marĩhagĩrwo na CDF na nĩ njũĩ constituency iria ingĩ ciothe nĩguo ihana. Ũndũ wa kerĩ ũkona Nairobi no mũhaka twanjie feeding program na feeding program ĩyo nĩ ũndũ wa ciana ici nyingĩ ũrona civara na no mũhaka tuoke na amendment ya korora thĩinĩ wa mawatho marĩa maitũ mothe twĩnamo tũgwĩka atĩa. Ũndũ wa gatatũ nĩ no mũhaka twĩyũrie ciana ici cirathiĩ technical schools na maũndũ marĩa mangĩ ta rĩu Dagoretti North tũtirĩ na technical schools no nĩ njũĩ constituency iria ingĩ nĩ kũrĩ. Nĩ njũĩ niĩ mwenyewe nĩ ndĩrenda kũrehe amendment na ihenya mũno thĩinĩ wa watho wa EPZ nigetha kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mokaga no magakora thirikari ndĩrĩ ready mũno ũkonaga program ĩyo nĩ ĩratwarwo Tanzania, program ĩngĩ ĩratwarirwo Rwanda na ciothe ciambagia na gũkũ Kenya. Koguo nigetha ona youth ĩno turauga turenda kũmahe wĩra ũcio wĩkũ ureciria ukumahe wĩra uhana atĩa. Ndaigua senator akiuga maũndũ marĩa marabanga matucokia o thĩinĩ wa thĩna ũrĩa turarĩ naguo wa kũiguaga anga damu nĩ cigwakwa anga manage marĩkũ nĩ megwakwa. Ndigwĩciria ũguo nĩguo mũrerire mũingĩ tondu twanjia rĩngĩ damu icio gũtirĩ economic empowerment hau. Damu already nĩ ciakĩtwo nĩ Uhuru kuma rĩrĩa manjire 2013 10 years maka damu makavara maka iria ciothe no tuthie gucaria twanjie gucaria maundu maria matahutirio neo na mangehota kuhutia andu nigetha tucokie biashara iria nini. Kwari na kaundu manjirie thiini wa thirikari ati we wathie kuria kugira indo ni kuri company agency eroraga indo iria urarehe ukuria kuria product erauma original na ugakinya Kenya ugacoka ugoka ukahutia mundu ucio ureka
SME ucio urathie trade iyo nini already ni arikitie na kuria agiciria maundu makwa ni mega ndoka Kenya kuruta biashara ciakwa ndenda kuigwa tukiruta mawatho ta macio mambe mehere ndeto cia kunjira ate ngari ni cikororwo na agent na Tokyo wambe orore agent second hand car nigethe ikinye Kenya uhoro ucio ni twagirwo kuruta mawatho macio nimo maratuma andu aitu mari mathina maya turona ni twagirirwo gwiciria uhoro wa urimi na ti urimi tu wa macani na kahawa ni urimi ginya wa sukari ni urimi ginya tucokie cotton ni urimi ni ate tucokie ginya sunflower nigetha tuone tuguteithania atia thiini wa maundu maya mothe Kururia. Yes. By the time ino ya miaka 5 igithira ri ni maundu mariku meri matatu ugiuga wagirirwo kana magunu uko mahingite nigetha muikari wa Gatundu North muikari wa Kenya ateithike. Thank you muno ithona twambitie wira thini wa Gatundu North already na jetereire kwihitithio nigetha maundu mangi mathi na mbere wa mbere ndereirie andu no nginya tucenjie ritwa Gatundu North ndacokire kumenya ati maofisini mingi ma thirikari wathi kuko ni urenda office fulani office ya migunda ni urenda igoti ni urenda office cia birth certificate wiragwo ni turehete office te Gatundu no Gatundu South tondu mundu wa office-ini ndaramenya kana ni Gatundu North na Gatundu South ucio ni undu wa mbere undu wa keri ward cia gwakwa ni ward nene muno makiria na area na no nginya tukugeria thaici ni ndiarie na ABC na ndia confirm ati ni uko mihaka ikirorwo maundu maithura no mathira no nginya ngutigira ati ni kuongerwo ward igiri thini wa Gatundu North uko na ward 3 na uko na motungata makinyire muingi na njira iria huthu thiku nini muno thiku ta 100 kana 200 iuka guthira kuma thaici nituko tukihingura igoti thini wa Gatundu North na ofisi ya migunda haria Kamwangi tondu no kugutakoragwo nigetha andu akwa matigai guthii kundu kunene na kuma hau mena mabara matigarite akanda komo barabara ya guthii Matara na ningwenda yumire kuria kwa Methu yumite Matara yumire Mtito ithii kuria kwa Haraka nigetha andu akwa mariage irio fresh ciarimwo kuria Nyandarua igaikũrũkana ndeka 10 mako marite ningi tuko tugithondeka mathukuru maitu o hare marathondeketwo tuongerere standard ni ithu tuko turi andu a mbere tigukorwo ngithondeka cukuru cina swimming pools thiini wa ward ciothe na tuko tukirehe food programs nigetha ciana citu iriage irio hiu thiini wa thukuru citu na tuongerere bursary na otoguo mheshimiwa uga uhoro wa CDF ona nine uko ndi njira-ini ya support CDF ikorwo iho na kungihoteka yongererwo nigetha tukorwo tukihota kurutira andu wira hamwe na uguo njuge no wega uria kurathie tondu andu itu nimetereire turute wira muno tungiheria ciaca ici cia guku Nairobi ithui thiini wa Gatundu North ni twibangite na administration na timu yothe na twibangite wega kuruta wira na twetereire twihitithio niguo tuthi na mbere. Alright Methu. Thank you muno Francis. Wa mbere undu uria priority ini yakwa maundu maraingira guteithia na wa mbere muno ni ndaigua mheshimiwa gweta uhoro wa irio iria mugukiria uko Nairobi nginyawe thina uria twinaguo andu aitũ Nyandarua ni andu erutĩri wĩra muno ni kaunti iria imweheaga irio no guku we watua guthi kugura mboga kumigura ciringi 50 mundu uria miendirie kundu gwitagwo ngurika amendetie ciringi 7 kana ciringi 8 maundu maria twagirwo fix muno ni thoko ya irio cia andu Nyandarua na wa keri nikio kiratuma wone ona tukienda muno thirikari no yanjiririe wira immediately tondu tureririe andu nitukuguithia bataraitha radio ciringi 3,000 andu Nyandarua marenda bataraitha ciringi 2,500 nigetha at least wakirima ri ndwaicokagie mbeca ciothe iria ugethire ni wira wakwa wa gutigirira ni twarora mbeca na uhuthiri wa mbeca kura gwitũ kaunti ya Nyandarua ni uwi kaunti ria itu ahecimu aya ungimoria uhoro wa kaunti itu mekwira kaunti ria koragwo na bara data center wa kaunti ya Nyandarua tondu bara ria rari ho hau kabere uyo reragwo ni arire mbeca wakagwa direte mbeca mundu ukiri watchman munene ithe ndakire senator uguo wira wakwa ni ndimeraga ni ndie na mundu no orite na tukumwira makinya maya na tumweherie kana mbeca ti ndie wira wake na no njikirite priority ini yakwa ati ni ndienda gwikira Nyandarua itu mafini ungiria hecimu ya maikarite haha kiuria senator ria ndireheririe tagwo atia no marigwo niwe ona miaka 5 ria we waikara we hico-ini ya Kĩrĩrĩmbĩ no kondoro wacemania na oketa no ni mui no kondare oka haha Kĩrĩrĩmbĩ so it is our responsibility ati kururia ndari uragia mundu wa Nyandarua ati kwanyu ni Nyahururu nigetha Nyandarua ona ikige na identity na mwisho pio ni twaria uhoro wa maundu maria tukwenda kuhitukia mbunge ya Senate na ni tukwenda muno gukorwo twi mustari wa mbere gukorwo ati gutire undu urarugama wa kiwatho nundu wa guti na watho uria wagirwo gukorwo ugikirwo akoneta maundu macio twaria uhoro wa fix health
mawatho maria mothe marendekana na policy iria irendekana icio nĩ tũgũkorwo tũhĩtũkĩtie nĩgetha na warĩa marĩa executive tũkĩmeka oversight hamwe na National Assembly nĩ tũrĩmeraga mawatho nĩ tũmũhĩtũkĩirie mũregete gwĩka maũndũ marĩa twerĩire andũ aitũ nĩkĩ finally no kuga mĩkĩrĩko bataraitha nĩ twarikanire nĩ tũkũgũithia rĩ ya mĩkĩrĩko bataraitha nĩ twarikanire nĩ tũkũgũithia rĩ ya nĩgetha aingĩre wĩra thikũ ciake igana rĩmwe igatarwo kuma mũthenya ũrĩa akaingĩra wĩra-inĩ. Right. Ngwendaga kũmũria kĩũria kĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna mbeca tondũ hau nĩ hakoragwo na ndereti nditũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na ndereti haha mũno na ndaigua ona mbunge magĩcaria thĩ makiuga mwathiĩ mbunge especially kũrĩ andũ arĩa maumĩte kũrĩa gũkorwo na andũ aingĩ mũno ta Nairobi ta Central na kũrĩa kũngĩ nĩ mũgathiĩ gwĩtia mbeca ndiũ kana nĩ mũgũ prioritize kaũndũ kau inyuothe. Hau tutirathaka tondu warora uria andu mararĩa thĩna atĩ mũroka rĩu we ũthurĩtwo niĩ thurĩtwo na andũ 52,000 we ũroka kũnjĩra rĩrĩa ũthurĩtwo na andũ 5,000 atĩ hau rĩu tũkwanjia kũrania ciũria hau tutira terera Franji Nairobi no mũhaka mongerere kũrũria thendi no nginya reke njuge ĩyo nĩ uga ũndũ wa bata mũno ndathiĩte gũcera county ĩtagwo Lamu gavana wa kũu korwo arahetwo kura ciothe ci hamwe ikoragwo ci 70 na kwa Gatundu North gwĩ kura 71 ũguo Gatundu North ĩiganaine andũ na Lamu County rĩu mau nĩ maũndũ no nginya metwĩkĩre thĩinĩ wa mbunge tondũ na andũ a Gatundu North mekũtua macani marĩhe igoti citwarwo ciothe Lamu na Taita Taveta na Garissa na kũrĩa kũngĩ ũguo mau no nginya tũigananie andũ tũrore andũ nĩ igana andũ magaĩrwo mbia kũringana na andũ na no nyende mũtongoria ũrĩa gũthurwo president ũrĩa Ngai egũteithia ma implement ũgai wa mbeca kũringana na andũ matie kũgaĩrwo kũringana na area na warie wa area andũ magaĩrwo na andũ ready ũrĩa ingĩra kuga nĩ atĩ president ũrĩa tũgũtanya ũrĩa ingĩtanya William Ruto onake nĩ aũĩte mũno andũ a Mount Kenya gĩtaro kĩa Mount Kenya ukorwo atĩ nĩtũrakararithia Uhuru wa Kenyatta na tũrathiĩ tũrathura William Ruto o mũtu the man ũguo onake nĩ arĩ na thirĩ witũ ũrĩa tũratuga twĩna thirĩ wake wa mĩaka 10 nake nĩ arĩ na thirĩ witũ wa mbeca ũhoro wa mbeca tondũ tũngĩkorwo atĩ tũkĩarĩrĩria mũno ũcio nĩ ũndũ it is a matter of right andũ a Nyandarua na andũ a Mount Kenya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo gĩcunjĩ tũtirenda tũheo mbeca nyingĩ tũrenda tũheo mbeca ciganaine na andũ arĩa twĩ nao. Alright. Nĩ mũcokerie ngatho mũno kũrũria Mheshimiwa Beatrice Mheshimiwa Methu nĩ ũndũ wa gũka na ngani macira wega ndire meta maita maingĩ magoka ta tuikara ta mweri ũmwe ũguo rĩ nĩngenda kũmeta nĩgetha nyone kana nĩ magakorwo mahingĩtie maũndũ marĩa twĩra nĩ megwĩka mbunge nĩngamwĩra kana nĩ mararuta wĩra kana matiraruta nĩ ngona Hansard yao mũno makĩria rĩu rĩ mũgĩe na kiumia kĩega tũcemanie rũciinĩ harĩa Eye of the Writer na tũgagĩtinda kũrĩa Supreme Court tũkamwĩra maũndũ marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere. In the meantime wethi na mbere na wĩra ũrĩa ũrutaga itua nĩ rĩgatuo rũciũ njiguĩrwo tũkĩrwo no mwaka bũrũri ũthiĩ na mbere ndona mũtũmĩirwo message nyingĩ mũno cia kũmũgeithia ndikũmũthomera Methu wathiĩ kũrĩa Nyandarua wakinya harĩa hetagwo Bongo ũgeithie cũcũ witũ ikaraga na hau ũguo wĩtagwo nyina wa Wanjũ mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime asante sana.